Mwega na niĩ ngakũnyita ũgeni tabarĩra-inĩ ya rũgano rwakwa. Na mũthenya wa ũmũthĩ twĩna mũgeni wa mwanya mũno ũrĩa nake nĩ cancer survivor, egũkorwo agĩtũtwara thĩinĩ wa karũgano gake kana thabarĩ ya kuma a diagnose na ũrĩa akorirwo agĩ take the news in. Ngakĩhoka atĩ wĩ mwega, koguo tũkorwo tũgĩtwarana nawe ikinya gwa ikinya kwambĩrĩria thaa ici nginyagia tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria tabarĩra ĩno. Na niĩ ngakũrehera tabarĩra ĩno, njĩtagwo Njeri wa Mwangi. Wĩigua wĩ karibu mũno thĩinĩ wa tabarĩra ĩno itũ na makĩria thĩinĩ wa Mũthingi Fraternity tũgagĩkũ welcome. Nĩ ũkwambia kũrora kamera ĩrĩa ũtwĩre rĩtwa rĩaku, kũrĩa umĩte na yes. Geithĩka mũno mwĩroreri wa Mũthingi TV. Hau marĩtwa makwa njĩtagwo Henry wa Gĩthaiga na ndĩ cancer survivor, childhood cancer survivor. Yeah. Kĩona ũrĩ o mũnini we. Yeah. Ũciarĩirwo kũ, ũrereirwo kũ? Gũciarwo njiarĩirwo Laikipia County, handũ hetagwo Thubiri, Olmoran. Most people are familiar with the word. Yeah, ota ciana ingĩ cia kawaida ngarerwo ota ciana iria ingĩ kawaida tu. Yeah, I had a normal childhood. Yeah. Na rĩu tũgũkĩambia aha your diagnosis kana thabarĩ yaku ya kũrwara. When did the symptoms start? Cianjirie rĩ? Kijana mzuri, ndaingĩra cukuru form, ndaingĩra cukuru Kĩondi Secondary School, bado ĩ mũciĩ. Ndathoma form 1 ndĩ sawa, form 2 twaingĩra first term January rĩ, that's allowed, February ngĩambia kũgĩa na ngĩambia gũturwo nĩ mahĩndĩ marĩa manene mwĩrĩ-inĩ, so like ma moko, ma magũrũ, mĩthirimo, but ndaturwo ũtukũ magacoka makahorera. Ngĩambia gũturwo nĩ mũtwe ndarũgama, no ndaikara thĩ ndĩ sawa. So at this time rĩ, niĩ ndĩrona no normal tondũ wa rĩrĩ, mũtwe ũrandura arabu ndaikara thĩ ũkahorera, mahĩndĩ marandura ũtukũ peke yake, then mũthenya ndĩ sawa, lakini usiku ndĩranyua maĩ excess, maybe nginya rita ta 10 ũguo. Yeah, then niĩ ngona no ũndũ normal, but ihinda ta rĩu rĩ, Ũkona ũndũ no mũkũnyua maĩ rita 10 irathiĩ kũ? Eh, akĩrĩ January hĩndĩ ĩyo. Yeah, so na ihinda rĩu rĩ, so my mom arona nĩ jokes juu sister yakwa arwarĩte ta wiki 2 ũguo na ndarahota gwĩka No ũndũ. Bado wauga wĩ thukuru? Yeah. Koguo ũgĩturwo nĩ mahĩndĩ bado no ũrathiĩ na mbere na gũthiĩ? Bado no ndĩrathiĩ cukuru tondũ ngũrara ngĩturwo ũtukũ, no rũciũ nĩ ngaroka cukuru nona. Yeah. Koguo ũraturwo ũtukũ, kĩroko gwakĩa wĩ sawa? Ĩĩ, rĩu kĩrĩa kĩrandura mũno ũtukũ rĩ, mũthenya rĩ, nĩ mũtwe ndarũgama, no ndaikara thĩ ndĩ sawa. Yeah. Rĩu ihinda rĩu maĩ ma marona ũyũ mũndũ nĩ mũthako enaguo tondũ kwĩna mwaka ũrenderea mũciĩ, rĩu we onaga ndirenda kũruta wĩra. Ĩ, niĩ ngagĩikara ũguo no ndĩrageria gũtindĩkana ngaruta twĩra tũrĩa ndĩrahota until ngĩthiĩ cukuru mũthenya ũmwe gwĩ Friday, ngĩambia gũturwo nĩ mũtwe. That time nĩ ndambia kũ experience kĩndũ gĩtagwo blurry vision, as in no njikare ũguo nyone white, as in gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ndĩrona, na moko makwa makĩambia gũtuĩka pale yellow. Rĩu thĩinĩ wa rĩu ndwĩ mũndũ no mũndũ? Yeah. Ĩ, ndĩrona rĩu ndĩrona wega, mũtwe nĩ ũratura, mahĩndĩ nĩ maratura. What is going on your mind? We ũrona ta kĩĩ kĩragũthumbũra? Ah, niĩ ndĩrona nĩ gũkorwo ndĩ sawa. Ũrehe hope nĩ ũgũkorwo wĩ sawa? As in, kwĩ maũndũ marĩa nĩ wamenyerire, ngauga maybe rĩ, no nga mahĩndĩ ũguo marandura rĩ, no ngo maybe nĩ overworkĩte. Kĩndũ kĩa mbere, mũtwe gũturwo nĩ kawaida, then ti mũtwe atĩ ũrandura ngaigua ta ingĩambata, nĩ mũtwe ũrĩa tu ũrandura, then okay, ndarũgama nĩguo ũratura mũno. Yeah, as in tũrĩ no njuge he ũndũ mũnene ndeciragia that time. Ndikuga ndarĩ mwana mũno tondũ ndarĩ na mĩaka 16, lakini rĩ, nĩ ndabilaga okay, yes, I'm not good, but ngũkorwo ndĩ sawa. Yeah. Nĩ hope ĩrĩa tu wĩheaga nĩ gũkorwo ndĩ sawa. Yeah. Rĩu uga mũthenya ũmwe wathiĩ thukuru? Ngĩambia gũturwo nĩ mũtwe excess, ngĩ support na arata akwa vile nye nawashikilia hivi, so ndenyitĩrĩra harĩ o rĩ, I think nikaenda black, lazim ile tu ku black out kidogo tu. Hey, then makĩnjĩra, "Ai, wĩ mũritũ mũno, ĩka atĩa, we wĩikara thĩ." Juu nĩ ingĩikarire thĩ baridi na ndioneke ni ndaikara thĩ, mũtwe ũgĩtiga gũtura na ngĩcoka normal, so nikaanza kucheza. Yeah. Baridi ĩgĩthira. Ngĩthiĩ kĩrathi. Distance ya kuma baridi gũthiĩ kĩrathi rĩ, mũtwe ũrĩa ũkĩambia kũndura, na ndũrandura ta mũtwe wa kawaida, inaniuma ile kichwa ya kurushana na nguvu kabisa. Ngĩthiĩ ngĩkomera roka-inĩ. Mwarimũ wakwa wa biology agĩũka akĩingĩra kĩrathi, akĩnjĩra nĩkĩ. Ageririe kũnjarĩria ngĩremwo nĩ kũmwarĩria. Akĩnjũria nĩkĩ. Ngĩmwĩra ndiraigua ndĩ sawa, ndĩ mũrwaru. Akĩnjĩra thiĩ kwĩ deputy woe leave out sheet. Woe leave out sheet rĩ, uko na bike? Ngĩmwĩra aca, ndirĩ na baithikiri. Akĩnjĩra oe baithikiri yakwa ũthiĩ nayo thibitarĩ. Ndatindĩkire distance ya gũthiĩ na baithikiri rĩu arĩ niĩ ndagĩka ta 15 kana 20. Ndahũthĩrire about 3 ama 4 hours tondũ ndiikarĩire bike ĩyo, ndathiaga ngĩmĩtindĩkaga ngĩikaraga thĩ, yeah. Rĩu ngĩthiĩ thibitarĩ, ngĩmera kũrĩa ndĩraturwo, makĩnjĩra we nonga wĩna heho mwĩrĩ. It's something to do with maybe arthritis. Tũgũkũhe diclofenac. Maybe andũ aingĩ nĩ moĩ ndawa icio nĩcio manyuaga. Painkillers. Yeah, then ũthiĩ mũciĩ nĩ ũkorwo wĩ sawa. At this time ũndũ itarĩ ndĩrakwĩra rĩ, niĩ ndĩna kĩndũ ta wiki itarĩ ndarĩa. Irio? Yeah. Ona hata one meal, ama ulikuwa unakula kidogo tu? Ngoretwo ngĩnyua ĩro tĩ Friday cũrũ wa cukuru. Cũrũ mũtheri? Eh, na maĩ maingĩ biũ. Maĩ nĩ mũtũrĩre. Nĩ appetite ũtarĩ, nĩ kũhũta ũtarahũta, kana nĩ kĩ? Huna appetite na usikii kukula, ama kana kwa appetite no kũigua as in zote. Ndũraigua ona wona irio wewe wĩ sawa na ndũraigua. Ndaigua tu ndĩna hinya ũrĩa njagĩrĩirwo Na, gũkorwo naguo. na hĩndĩ ĩno nĩ ũrera mũciari atĩ ndũrarĩa kana? Sister yakwa arwarĩte e ũrĩrĩ wiki 2. Koguo nĩ worse than we. Exactly. So my mama arona we nĩ mũthako wĩ naguo, kwĩna mwaka ũrenderea ndũrenda gwaka, haha hena mũrwaru ũngĩ wĩ serious gũgũkĩra, yeah. So niĩ ndathiĩ thibitarĩ, ndaheo ndawa, ndacokoroka. It's on a Friday. Ona Saturday rĩ, ngĩũkĩra ũguo rĩ, ngĩigua like rĩu mwĩrĩ wakwa o mũthenya ũrĩa ndĩrathiĩ njũkĩrĩte rĩ, ndĩrathiĩ ngĩwacenaga venye nilikuwa naumwa kama ni mifupa ĩratura rĩu biũ, but hagakinya handũ ĩkahorera. Okorwo nĩ kwaga kuona, ngakinya handũ ndirona, ngakinya handũ nĩ ndĩrona, but sasa okorwo nĩ kwaga kuona rĩ, ngaigua ndarũgama rĩ, ngaigua mũtwe rĩu nĩ ũratura makĩria. Na harĩa symptom ici rĩ, ũkĩra mamu wanyu ndũraigua wega ĩ, nĩ ũramwĩra nginya nĩ ũra experience blurry vision? Ena mũrwaru ũngĩ wagĩrĩirwo gũkorwo akĩrora hĩndĩ ĩyo. As in, ningĩ nĩ mũciari, then e disabled, so ndingĩtinda ningĩ ngĩmũ pressure nĩwe ũracugurĩkĩra mwako, nĩwe ũrerugĩra andũ, arabu ona niĩ ngona ona ndĩ na maũndũ matagĩrĩire ho like njagĩrĩire. But then I was really trying like ngeri ngĩmũteithia, no rĩu no ndĩmũkereire ta nyeni, no ndamũkerera nyeni na ndũrenda gwaka we, yeah. So hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ ndathiĩ, nĩ ndacokoroka, nĩ ndoka mũciĩ Saturday, nĩ ndoka mwĩrĩ nĩ wa ndura makĩria, nĩ ndoywo na nĩ ndatwarwo thibitarĩ ĩngĩ, but this time a private clinic. Ndatwarwo private clinic ĩrĩa rĩ, makĩthima au matiathimire, mathondekire na kũringana na symptoms, makĩnjĩra we nonga wĩna infection maybe mwĩrĩ-inĩ kana thakame-inĩ, so tũkwambia gũkũhe ndawa. Ngĩheo ndawa, ngĩinũka. It's on a Saturday now. Sunday ngĩũkĩra mwĩrĩ wakwa wĩ makĩria, ningĩ ngĩwacokio kiriniki ĩrĩa, ningĩ makĩwahe ndawa, makĩnjĩra nĩ ũgũkorwo wĩ sawa. But rĩu rĩ, nurse wa mũke mũtumia wa mwene thibitarĩ ĩyo nĩ nurse, nake akĩndũma thibitarĩ ya Mũbĩa thiĩ njĩkwo HB, like thimwo HB yakwa yoke. Ĩgĩũka ĩ normal ya A4. Okay, ndiuga nĩ normal, but ĩgĩũka A14. Akija result zinakaa poa, lakini ndinacienda. Rĩu test ĩno nĩ ya thakame? Ĩĩ, nĩ ya thakame, gĩthimo kĩa kiwango gĩa thakame kĩrĩa kĩ kĩ mwĩrĩ. Mwĩrĩ. Yeah. Akĩnjĩra ndinacienda na mawarehwo haha rĩngĩ ngũgũtũma Nyahururu. Na it's very rare wĩigua atĩ mũndũ wĩna kiriniki yake nĩ agũtũma thibitarĩ ĩngĩ, Ĩngĩ. tondũ endaga wĩikare tu onake hau. Ngĩmwĩra niĩ ndiroka rũciũ rĩngĩ, but ngĩmũria nĩkĩ gĩatũma ũnjĩre result like ndũnenda result ciakwa. Akĩnjĩra kĩndũ kĩa mbere, maitho maku nĩ marona indo rĩ thakame, rũrĩmĩ rwaku nĩ rwa yellow na moko maku me pale, nĩ nyambĩtie rĩu gũtuĩka yellowish. So nĩ hegũkinya waka warehwo haha rĩngĩ rĩ, ngagũtwara kũ? Ngagũtwara Nyahururu. Ngĩmwĩra nĩ sawa sawa. So it's on a Sunday. Ona Monday ngĩũkĩra mangĩigua ndĩ sawa, ngĩigua hũtĩte, ngĩra my mama, "Ĩ mama, ndĩraigua kũrĩa pancake." Akĩnjĩra wĩ nama. So onake nĩ realizĩte ndirarĩa. So nake rĩ, weekend ĩyo yothe ndakorwo ndĩ mũrwaru rĩ, nĩ arandugagĩra cũrũ tondũ noguo ndĩranyuaga. Akĩnjĩra nĩ sawa sawa, reke njũke njũkĩre. Agĩũkĩra, agĩthiĩ akĩambia kũruga, akĩnjĩra cai waku nĩ wahĩa, ũkĩra. So mi nimelala na side ya left. Lazima niturn na right ndo nivae viatu niende nikakunywe. Sasa niĩ gũkĩra ũguo rĩ, ndambĩrĩirie gũturwo nĩ mbaru na haiko kidogo kabisa juu ndaumire rĩu ngĩthiĩ ngĩrĩraga. Ndamũkora hau aikarĩte riko-inĩ rĩ, to gũthambia indo, cai, pancake nĩ arĩkia kũruga. Ndakomire hau thĩ ngĩambia kũrĩra. No so niĩ no ndĩrarĩra ĩ ona ũrĩa ndakoma rĩ, nake akĩambia gũthaitha Ngai akĩmwĩra, "Mwathani, Ndũkanjoere mwana. Gaka ndũgathiĩ nako." Nĩ kanini. Yeah, then reason ilikuwa, okay, according to me, akoretwo lose brother yake ũrĩa nametwo after 2 years ago. So I feel yearly, in fact one year ago, ũyũ warĩ mwaka wa kerĩ. So like ngwĩciria nĩkĩo gĩatũmire akĩambia kũrĩra. Plus hena sister waku nĩ mũrwaru, we wĩ hau ena burdens. I can only Nena mwaka ũrenderea na mbere. Eh, my mama. Koguo nĩ arona maũndũ maya nĩ manene. Hey, maya nĩ managi. So niĩ ndona ũrĩa ambia kũhoya rĩ, mi nikajua automatically arona nginya Nuhu akĩingĩra. So mi nikamuondokea hapo, ngĩthiĩ gũikara mũgũnda handũ hena marigũ. Aiye, nĩgetha ngĩgĩthiĩ mangĩre marigũ-inĩ, 'cause I was really feeling Wona nĩ ũgũthiĩ. Yeah, nĩ ndabiraga ona ni rĩu ũrĩa ndĩraturwo biũ rĩ, plus ndokĩra rĩu nginya mahĩndĩ, as in kila kitu imeamka, as in kĩrĩa gĩothe kĩrandura nĩ gĩokĩra. Mwĩrĩ mũgima rĩu nĩ ũratura. Yeah, agĩũka hau akĩgeria kũhe kĩndũ ingĩnyua. Rĩu hĩndĩ ĩyo nganiona ngacaga gatigũthiĩ, agĩtũma rĩu my sis athiĩ agethe nduthi. Itũra kwĩna nduthi nyingĩ. Nduthi ĩgĩũka, ngĩtwarwo harĩa. Mbere ndarĩ na slippers, slippers na burana, ona ndiarĩ na cati thĩinĩ ũguo. So ngĩthiĩ ngĩkora mando bado madamu ũrĩa akiuga, akĩnjĩra, "Henry, nilikwambia aje wale waha rĩngĩ no Nyahururu admission." Nyahururu twĩkinya Nyahururu, makiuga matingĩ ni admit mambe matekĩte test ciao. Gũthima rĩ, makiuga, "Ĩ ngoro yaku ĩra pump slow, so tũgwĩka atĩa? Tũgũtũma ũthiĩ ũgekwo heart echo." Echo ĩkĩrĩa mbeca iria yarĩire. Ngĩcoka ngĩrwo ngoro yakwa ĩ sawa. Makiuga, "Na nĩkĩ kĩũru? Thiĩ lab." Ngĩthiĩ lab, ngĩthimwo mĩrimũ ĩigana ũna, ĩkiuma bado ndirĩ. Makiuga, "Na by the way, tondũ nĩ ũraturwo nĩ mbaru rĩ, so tũgũkũ admit na pneumonia." Na ngĩ admit na pneumonia. Koguo wa ma admit na assumption disease yenye ĩtirĩ ho. Marona no ũkorwo wĩnayo. Yeah. Na ihinda rĩu Koguo na medication ĩrĩa megũthiĩ gũkũhe nĩ ya pneumonia. Ngũheo ya pneumonia. Nĩ kũheo medication ya pneumonia rĩ, health sasa ikaanza like kuworsen. Sasa mĩbuto yakwa ndĩngĩnjigana, mũcibi ngĩkinya mũico. Ona nyama ndũkĩrĩ ũtarakĩrĩa. Ai, ona mũbuto ũrakũiganaga ũgakũhihinya rĩu no wĩkĩre. So but mimi niko zile za madahona gũcoka cukuru. Like hiyo ndio kitu yenye ilikuwa kwa akili yangu. We wendaga o gũcoka thukuru. Eh, thiĩ ngathome, nduĩke mũndũ mũnene handũ. Yeah, so tukatulia. Mi nimekaa tu hosi for 5 days. Eh, magoka magathima HIV and AIDS results, bado ngũkangĩrwo, eh, tũtinona kĩrĩa tũragũthimaga ĩ, nĩ tũgũgũthima rĩngĩ. Na rĩu magĩgũthima AIDS, nĩ ũcio mũrimũ nĩ mwĩtigĩre mũno. We ũreciria atĩ ũgĩthimwo AIDS? Ti ndakiuga tondũ ndanathimwo rĩngĩ rĩ, eh, tonga mũragĩthecire cindano. Na Ĩroka nĩ naguo. Wĩmenyereire. Eh, me I'm like, mi sina shida. Okay, kwĩna kĩrĩa kaĩ marona kĩ, but me in my mind I'm like, ah, niĩ ndĩ sawa. I'm not guilty. So niĩ ngĩikara magĩthima ndĩ ũrĩa gũkũ thibitarĩ rĩ, ngĩambia kũ develop gũkorora thakame, ngĩthiĩ lab ngĩthimwo. Koguo all this time wĩ thibitarĩ bado marakũhe o pneumonia treatment? Yeah. Ningĩ no develop Gukorora, like coughing damu. Eh, tutakupima TB, kijana. Like rĩu nĩwona ũrathimwo, nĩ ũthimĩtwo HIV and AIDS, symptom ingĩ ya gũkorora thakame nĩ yoka. So like wanaona hii hata tunapima nini? Makiuga, so ndathiĩ x-ray ya gĩthũri rĩ, yona ndĩ na kĩndũ kĩhana fog gĩthũri-inĩ gĩakwa. Wakasema hatuwezi kutreat, so tũkwamba gũtũma Naikuru, Naikuru ũthiĩ wĩkwo CT scan. Fog nĩ ta ndogo ũguo? Nĩ ta gĩtogo gĩ gĩthũri-inĩ. So makiuga tũgũtũma Naikuru, we ũthiĩ kũu nĩ gwĩka atĩa, as in magwĩke advance, as in scan ĩrĩa ĩ advance. Ngĩmera nĩ sawa. So on this day, my sister agĩũka kuma Nairobi. Niĩ ngĩigua ndĩ mũndũ mũkenu, no rĩu rĩ, he kĩndũ kĩmwe gĩatũmire ndĩre. Tũtionanĩte nake ihinda iraihu na njikarĩte thibitarĩ, nĩ oka kũnyona. Ndagĩtarĩ mathimĩte mĩrimũ ĩtaronekana. Unafikiria nini? Onake nĩ arona ũrĩa ndagĩtarĩ mareka atĩa, marona. Na ningĩ rĩ, nĩ arega tũthiĩ thiĩ Naikuru, auga athiĩ Nairobi, but to me ni furaha. Ĩ kũranduta gĩcagi ũkandwara Nairobi, thĩ tingĩkena onokorwo no gũthiĩ gũthondekithia. Ona wĩ mũrwaru na gĩkeno gĩa gũthiĩ Nairobi. Ĩ ndĩ mũkenu. Nĩ gũthiĩ Nairobi, kweri Eh, kwĩna ka excitement Mũndũ gakoragwo wothe nĩendete ho Nairobi. ũgĩikara gĩcagi ũke kĩa matawa. Arabu no njĩre andũ ndathire gũthondekerwo Nairobi. To me it's something nice. Thukuru nĩ ũgũthiĩ kũ brag. Exactly. Alafu ndĩ mkubwa cukuru. Yeah, so niĩ ngĩũka on Wednesday, so it's on a Monday, rĩu tuoka Nairobi on a Monday. On Wednesday rĩ, ngĩũka ngĩtwarwo Gertrude ya Donholm. It's a clinic ya Gertrudes. Ngĩthiĩ ngĩthimwo thakame. So thakame yakwa last week rĩ, nĩ tuge yarĩ 14, saizi iko 7. Akĩnjĩra ũrĩa ndona thakame yaku rĩ, then omekaga HB ĩrĩa ĩ advanced, so no ĩkuonie white cell count ĩkĩ, as in kila kitu kwa damu iko na level gani. Akĩnjĩra ndona maũndũ rĩ, ndingĩka atĩa, as in, siwezi kupatia dawa, utaenda Muthaiga kuona ĩtagwo atĩa, specialist. Na niĩ ngĩthiĩ Muthaiga, gũthiĩ rĩ, ndanengerwo ndagĩtarĩ wa gĩthũri rĩ, akasema ici result rĩ na gĩthũri rĩ hatirĩ handũ cirahanana, so nitakupatia, like tũgũkũ under hematologist. I really cried kusikia na admit hosi tena. Okay, rĩu ndambia gũ feel hapana, matimo maũndũ marĩa ndĩrendaga, but ngĩmwĩra nĩ sawa sawa. But okay, bado mi nimekataa hosi. Juu ya nini? Nimekaa Nyahururu General, I've seen people die each and every day, so to me sioni kama inafaa, like ndiagire kuadmitwo rĩngĩ, hei dawa nyinũke. Ngĩmwĩra nĩ sawa sawa, na niĩ ngĩka atĩa, niĩ ngĩhorera, nikakuwa admitted. So kukuwa admitted, the following day no nginya njĩkwo transfusion nĩ ũndũ wa kũ raise thakame yakwa, nĩ ũndũ wa gwĩka atĩ thakame yakwa. So mi nimetulia, the following day nikaanza transfusion. So the day after, my family ikakuja, makĩrwo rĩu rĩ tuko have kumutest, but me hizi vitu zote hawaniambii. I think walikuwa na mimi ni mtoto, matienda kujira, so they are dealing direct with my family. Nituweka test ĩno na ĩno na ĩno, akĩmera nĩ sawa sawa. So mi nikaenda theatre, ngĩthiĩ ngĩrutwo bone marrow, ĩgĩtũmwo India. After 2 days icio results nĩ cioka. Gũthiĩ gũtũmwo India na gũcoka nĩ thikũ 2. Maũndũ maũndũ chape chape. Then already rĩ, thibitarĩ ta Gertrude rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩ advance na maũndũ na like wako fast na mambo na okay, madiraga na ciana theri, so makiona symptoms rĩ already, sitasema 100%, but already maramenya nĩkĩ. No thabarĩ ĩno yothe tũrona nĩ thabarĩ tedious mũno kũrĩ mũciari, kũrĩ family. Hĩndĩ ĩyo mami wanyu arauga atĩa? Wamũtigire gĩcagi kana nĩ oka Nairobi? Ahũrĩire thimũ akĩnjĩra, kai kai maũndũ mararĩ serious. Na to nĩ ekũria ũguo tondũ nĩ eciragia ta ũrahenania. Ici unajua, like nĩigua nĩ ndadmitwo thibitarĩ, ningĩ nĩigua ndĩraheo thakame, nĩigua nĩ ndathiĩ theatre ndarutwo bone marrow. Koguo mami e gĩcagi? Yeah. Nĩerwo rĩu we tũramũthima, like rĩu rĩu nĩerwo we tũramũthima kĩ mũrimũ ũyũ na ũyũ. Mi nimetulia. Na hĩndĩ ĩno sister yaku nĩ aiguĩte wega? Ũrĩa wĩ gĩcagi ahonire. Nĩ ahonire? Tene. Rĩu nĩ niĩ mũgonjwa wa familia, so mimi nimetulia, nimekuja nimeanza kupewa hizo madawa. Okay, rĩu nĩ transfusion, nĩ ndathiĩ theatre, result nĩ ciacoka. On this day now my mom amekuja nĩerũke na mũrata wake. Your sister? Yeah. Rĩu moka rĩ, niĩ tũgĩũka tukachapa story, tukachapa story and we are good. Around saa 6 ndagĩtarĩ wakwa agĩũka, ndarĩ na ndagĩtarĩ, agĩũka akĩmeta. Athiĩ rĩ, mokire othe marĩ arakaru, but mimi ni nani? Ni mimi nimewakasirisha? Inyuĩ nĩ hanyenderea ina marakara manyu. Hĩndĩ ĩno rĩ, no ũra experience ruo ruo kana no? Maybe mũtwe once in a while, reason being mũtwe wakwa ũrandura mũno ndarũgama, no Koguo njikarĩte hĩndĩ ĩno thĩ sawa. Hĩndĩ ĩno yothe thĩna nĩ kũrũgama? Eh, no bado mwĩrĩ wakwa no pale, although rĩu nĩndekĩrwo thakame, nĩndĩrekĩrwo thakame ira, nĩ yathira, as in nĩ yacoka thĩ ningĩ. So o mũthenya ndĩroka kwĩrwo kũheo results rĩ, ngĩkĩrwo thakame ĩngĩ. Hĩndĩ ĩno wadmitwo Mũthaiga? Ndadmitwo Mũthaiga, ndekĩrwo thakame. Rĩu nĩgetha thiĩ ngekwo procedure ya kũruta bone marrow. Ndaikara rĩngĩ after mũthenya ũmwe, thakame ningĩ yathiĩ down, so bado no gwĩkĩrwo thakame. Koguo wekĩragwo thakame? Once, yeah, once hivyo, but in a week ta maita maigana? Maybe oko, okay, rĩu ngĩmĩtamta tuge ta ũmũthĩ rĩ, maybe ũmũthĩ no njĩkĩrwo maybe ta kama hizo bag mbili, nitakaa kidogo before rĩu hĩndĩ ĩyo mwĩrĩ ũpikĩte dawa cia chemo. Maybe let's say once unawekwa maybe mara tatu, mara mbili ama mara tatu hivyo. Yeah. But niĩ ndĩrona maũndũ mothe me normal, onokorwo ndĩrekĩrwo thakame rĩ, na feel bado, but to me na feel vibaya juu okay, onokorwo nĩ mũranjĩkĩra thakame rĩ, ĩngĩkorwo ĩna maũndũ mangĩ. Na nĩ ũraheo thakame yene? Yene, but at that time andũ arĩa mandonĩtaga nĩ andũ ndoĩ, so like family, friends and close family. Yeah, rĩu niĩ moka mokire marĩ arakaru, arabu mũrata wake akĩnjũria, "By the end, do you have a girlfriend?" I'm like, "Iwe ukiniuliza hivyo, to me it sound funny." Kimwe, "Asha, asha, asha." Akĩnjĩra, "From today ngũkorwo ndĩ girlfriend yaku." Na tũkĩaria, ĩgĩtuĩka nĩ sawa sawa. Akĩnjũria, "Ũĩ mĩrimũ igana ya thakame?" Ngĩmwĩra, "Leukemia na anemia." Anemia ni kĩ? Mimi na ile biology nimesoma, niko zile za nĩ ũndũ best, iyo nĩ mũrimũ wake Atĩ? Wako ndauga niĩ na kabiology karĩa ndathomete rĩ, Kanini. ndamenya maya, ici ciũria ciothe ciĩ best, ici nĩ ciũria ingĩcokia. Ngĩmwĩra leukemia, anemia rĩ, nĩ ile like ũkorwo na thakame rĩ ĩtarĩ njiganu mwĩrĩ-inĩ. Leukemia nĩ cancer ya thakame. Akĩnjĩra, "Ũngĩrwo wĩna leukemia?" Sinapona, mnanipatia dawa, naenda home. After 10 minutes doc anaingia. Kesho anaenda theatre, anaenda kuwekwa port cath, okay, arathiĩ theatre gwĩkĩrwo port cath, nĩgetha ambĩrĩrie chemotherapy immediately. So familia inauliza, nĩkĩ maũndũ maya na ihenya ũguo? Makĩrwo tondũ ĩ stage 1. Niĩ thaa ici gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũrani hit mũtwe. The following day gĩkinya, ngĩthiĩ theatre. Nĩ ningũtwara theatre, no ndacokirio no rĩrĩ, as in, yes, nĩ gĩthũri kĩarĩ gĩtini, gĩekĩrĩtwo gĩthũri-inĩ, but ndingĩhota kũrũgama. Okay. Ndingĩhota, okay, nĩ port cath ĩyo, chemo port, nĩ ya gũteithia kũheo ndawa cia chemo. Koguo werwo wĩna leukemia, the following day wathire theatre? Ya gwĩkĩrwo port cath. Ngĩcoka ngiuma. So rĩu niĩ kuma ũguo rĩ, port cath yekĩrwo hau ya gũgwĩkĩra ndawa, so ndaumire ngĩkĩragwo chemotherapy, ngĩũka na ngĩendelea. So nikaanza chemotherapy. After 3 days, ai, nika notice lips zangu zimekauka, appetite ĩkĩambia kũra, ndirarĩa, hinya ũkĩambia gũthira. Okay, hinya ũkĩambia gũthira, arabu njuĩrĩ ĩkĩambia kũmunyũka, yeah. So wambia chemotherapy nĩrĩo sasa signs ciratuĩka severe? Yeah, science andũ na ũraigua wĩ sawa, but citagwo atĩa, side effects cia ndawa niĩ nĩcio cia ndoririe all my journey, tondũ nĩ ũkorwo ndĩ sawa ũmũthĩ, rũciũ ndirĩ sawa, no ndakare anytime. As in, zikaanza sasa kukua intense, ndirarĩa, ndiranyua, njuĩrĩ ĩno nĩ yamunyũka, thakame bado ndĩraheo ndawa, but thakame bado no ĩrathiĩ handũ inarudi chini, so ngambĩrĩrio transfusion, yeah. Ũkwamba ũnyitĩrĩre hau, mwĩroreri wa Mũthingi TV, tũkwamba tũikĩrie, tũgũcoka tũcokererie na rũgano rũrũ rwa Henry. Irio to kũhagĩra riko na kũihũra, nĩ ibataranagia kũgĩa na rangi na mũnungo mwega nĩguo ikagucĩrĩria mũcirĩi, na nĩkĩo nyũmba ya mũgĩkũyũ ndĩagaga itaha rĩa kũgagũra mũgeni. Tabarĩra-inĩ ya Itaha rĩa Maitũ tũgũtaraga njĩra ya kũruga irio ngũrani na onawe ũgakenerera ũrugi waku. Nyitanagĩra na Njeri wa Nyakĩo o kiumia thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Tũkĩrung'a thiri cia ũrugi gũkũ kwa Mũthingi TV, kĩhumo gĩa gũtherema. Mĩthako, marebeta, nyĩmbo cia ũndũire, tũcunjĩ twa Bibilia. Nyitanagĩra na niĩ MC Hype Jemo o Juma kwambĩrĩria thaa 2 nginya thaa 3 cia kĩroko, tũgathoma, tũgakena na tũgacanjamũka. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ nĩ ũgũtũngana na andũ mĩthemba yothe, anini, akũrũ, akeni na amwe maihũrĩtwo nĩ ihoru. No harĩa yothe gũtirĩ ũtarĩ karũgano gake ka gĩkeno, kĩeha kana matĩna mũndũ anakĩrũka. Ta mwana nĩ ndatuĩkire so embarrassed, na hau nĩ ndakorirwe no thũ mũingĩ mũno towards my mom. Reke ũmenye ngoma nake nĩ ti kĩhĩĩ. Reke ũmenye nake ngoma ti kĩhĩĩ. Nĩkĩo niĩ Njeri wa Mwangi njũkĩte na tabarĩra ya rũgano rwaku, kagĩa na kamweke ga gũtwĩra marĩa wanagerera na gĩthomo kĩrĩa wathomire kũrĩ macio mothe. Nĩ o Juma thaa 2 cia hwaĩ-inĩ gũkũ kwa Mũthingi TV, kĩhumo gĩa gũtherema. Twagĩkorwo tũgĩcokereria nĩguo tũthiĩ na mbere na rũgano rwa Henry, ũrĩa akorwo agĩtwĩra atĩ ũrĩa akorwo agĩtũhe rũgano rwake rwa chemotherapy. Rĩu nĩ ambia chemotherapy na ũrĩa yakorirwo ĩkĩmũ affect nginyagia ũgima wake wa mwĩrĩ. Uga rĩu nĩ watwarwo surgery, nĩ wekĩrwo ĩyo port nĩguo ũkorwo ũkĩ receive treatment ciaku. Mwĩrĩ waku wa adapt atĩa treatment ici? Mwĩrĩ wakwa medical wise maugire like nĩ ndambia treatment na ndĩ sawa, but wandora nani ũrĩa ndahanaga rĩ, okay, yes, mwĩrĩ nĩ wambĩrĩirie gũcoka, but wacokire mwĩrĩ wĩ down, reason being chemotherapy rĩ yarĩ ya ku eliminate cancerous cells na ciarĩ white cells inĩ, which means inakuja inaondoa kila kitu, like okorwo nĩ white cells ũgakora ndirĩ. To this point andũ arĩa So, nĩ he mũndũ harĩa mũciĩ ũtaramenya ũrĩa chemotherapy, okorwo nĩ wambia chemotherapy, that means yũkaga gũthambia the white blood cells. Okay, kũringana rĩu na wĩna ya wĩna cancer ĩrĩkũ ya oko, okay, kũringana wĩna cancer ĩrĩkũ. So waheo chemotherapy rĩ, tuge okorwo nĩ ya white cell, oko leukemia wĩnayo maybe may affect white cells, inakuja ku eliminate white cells. But I can ndĩreciria atĩrĩrĩ, white cells githĩ ticio ikoragwo immune thĩinĩ wa mwĩrĩ waku, koguo any virus kana icio cells cigũka thĩinĩ wa white blood cells rĩu cigũka cigũkĩingĩraga mwĩrĩ-inĩ waku, tondũ rĩu ndũrĩ na kinga ya mwĩrĩ to this point rĩ. Rĩu ĩ ndĩrenda kuelewa. Okay. So chemotherapy, treatment ĩyo ũraheo iroka nginya ku wipe white blood inakuja cells. Ku wipe cancerous cells na ci white blood cells inĩ. That means ira wipe kila kitu. That means immune yaku koguo nĩ Ĩ zero. deteriorate. Tondũ niĩ ndonire andũ 2020 makĩambia gwĩkĩra mask, ndambirie kuona andũ magĩkĩra mask magĩũka kũnyona thibitarĩ 2018, tondũ ndũngĩaingĩrire rumu ĩrĩa rumu ĩrĩa ndarĩ rĩ, mũtingĩakĩrire andũ atatũ na mũtingĩaikarire mũtarĩ mask, na no nginya ũngĩa sanitize. Akĩrĩ kwani nĩ contagious? Nĩ ũndũ wakwa, tondũ ndiarĩ na immune. Oh, Ndũrĩ na immunity, koguo matikarehe any other germs kana viruses. Na kwĩ mũndũ ũkaga one na mask nĩ egũikara hanini, anaweza kaa 1 hour, no akiuma kũu gũkorwo maybe ndĩ na homa, kangĩturwo nĩ handũ. Oh, nderewa rĩu mwĩrĩ wĩ weak, ũtirĩ hinya. Yeah. But ndanenehe, as in nilikuanga nimepata makai ndaiga Rĩu ndambĩtie nĩ kũnora. wacokia mwĩrĩ. Mwili inarudi, but mwĩrĩ hatarĩ. Mwĩrĩ ũtarĩ ndwagĩkorwo immune. ndũrĩ na immunity na ndũrĩ na mwĩrĩ. Koguo ndawa iria marakũhe nĩ ira build mwĩrĩ, no ndũrĩ na immune. Yeah. So niĩ nĩ ndoka rĩu hau njuĩrĩ nĩ yambia kuma, ndamenya ngũtũra ndĩ kiparagoto, nĩ ndatigire cukuru. So bado story ya cukuru no irahe stress. Nĩ ndoka ndaheo ndawa. Nĩ kuona harĩa wĩ mũnini, wĩna future, kwĩna dreams, ningĩ nĩ gwĩ kĩrĩa wendaga gũtuĩka, na ningĩ rĩu mũtũrĩre waku nĩ wa take turn ĩngĩ ya mũrimũ, which is cancer is a monster. Ũguo nĩguo like ũngĩenda gũ term cancer ona Yeah, ona it's a niĩ monster. ũmũthĩ ndĩngĩũkĩra njigue ndĩna cancer, the first thought ĩgũka atĩ nĩ no- nĩ ngũkua, tondũ nĩ mũrimũ ũhinyagĩrĩria mũndũ mũno. Yeah. Rĩu Rĩu nĩ ndoka ndaheo ndawa. So ũraheo ndawa cia gwĩkĩrwo. Okay, ndũngĩkĩrwo ndawa icio no wĩkĩrwo ndawa icio mĩkiha-inĩ, but mĩkiha yaku ĩtuĩka ĩtigagwo ĩ mĩirũ. So niĩ no nyone okay, no ũrore mũndũ ũigue nĩ aheirwo chemotherapy, ndamũrora ũguo rĩ, menye ahereirwo through mĩkiha-inĩ. No rĩu yakwa yekĩragwo kuma okay, ndekĩragwo, yekĩragwo katheta-inĩ, katheta ĩkamĩkĩra ngoro-inĩ. Direct. Yeah. So ndĩna ndekĩrĩtwo rĩu katheta ĩyo. Niĩ nĩ ndoka nĩ ndaheo ndawa, rĩu nĩ ndambia gũ feel there is urge to give up. Ndĩrabatara ona niĩ kũ give up, reason being Rĩu ĩ haha no wa njuĩrĩ nĩ ciauma. Ũraigua atĩa wĩ mwanake mũnini? What is going through your mind? Ah, nĩ ihinda rĩakwa rĩtakinyĩte, no nĩ gũthiĩ ndĩrathiĩ. Yeah. But he kĩndũ kĩmwe kĩaheaga like hinya mũno, kuona family ya family itũ o kĩroko, o kĩroko, o kĩroko, o kĩroko Nĩ mokaga. Me hau na aroka ũkona nĩoka na mũrata ũmwe, like ona okay, yes, nĩ ndakenaga tondũ mokaga tũkaria na The tũgakena. emotional and physical support. Yeah. Na gũtirĩ ũkaga kũnjĩra maũndũ ma thibitarĩ. Okorwo we nĩ woka nĩ twĩtie game, so get to marĩ na games ciao, tũgetia games tũke tũthake. Okorwo nĩ kandi tũrahũra, tũhũre kandi tũrĩkie, kamũke na comp ya kamũke na comp, tũthake game tũinũke. Gũtirĩ maũndũ ma gũka kũnjĩra atĩ anga nĩ ngũhona, nĩ ngwĩka atĩa. Ah, niĩ ndendaga ũke tũikare ta twĩ normal, ithe ndĩ rumu-inĩ peke yakwa kana twĩ nawe, ũka tũkene, maũndũ mangĩ tigana namo. Tigana na ma mũrimũ. So ni hau no nĩ harakinya handũ to ira no ngorwo ndĩrarĩ sawa, ũmũthĩ njũkĩre njigue ndirenda kwaria na mũndũ. As in, nĩ it's something kind of trauma, kana no nginya handũ tu njigue nĩndĩraba no njũkĩre tu ũguo njigue ũmũthĩ anga no ndakare hivyo tu. I know that thing affected Atĩ no me. kũrakare? No njũkĩre tu ũguo njigue nĩ ngũrakara. As in, nĩ mwili yangu ili change since that time. But like, mũndũ no nĩ arahota ku understand tondũ it's nĩ traumatizing. Yeah. Kana ũkona ta andũ marakũhe false hopes, ũgokĩra reason kĩrĩa gĩatũmaga kĩndũ kĩmwe njigue nĩndĩraheo false hopes rĩ, I know of people back in the village arĩa makuĩte nĩ ũndũ wa cancer. So rĩ, ũroka kũnjĩra atĩa atĩ nĩ ngũhona? At that time ndirĩ ndaigua cancer survivor. So rĩ, okay, acha kunipatia false hopes. We njĩra nĩ gũthiĩ ndĩrathiĩ, ũka kũnjikaria. Yeah. So nĩ ndaikara rĩu thibitarĩ mĩeri 2, ndagĩtarĩ nĩ anjĩra tũrabatara kũingĩra cycle 2 ya chemotherapy. Na hĩndĩ ĩyo rĩ, nona kuma mweri wetatũ birthday yakwa nĩ kũ approach ĩra approach, twĩ tarĩki I think 30 mweri wa kana, na birthday yakwa nĩ tarĩki 2 mweri wa gatano. So niĩ ngĩmwe ndira ndingĩrwo, okay, ndiĩtĩkĩtie no ndũgĩrie birthday thibitarĩ. Akĩnjĩra, "Now you know what we'll do, nakupatia off from hospital ya 4 days." Me, I went home. Tondũ ona ningĩ nĩ wendaga gũkorwo a normal person. Ya, arabu no mĩandũire thibitarĩ ndirĩ ndona na kũu nja. Ndaumire by the thibitarĩ ngĩigua gũturwo nĩ maitho. Niĩ ndiumaga rumu Nĩ ĩrĩa ũtheri ndarĩ. Ũtheri. Na ti kũgirio ndagirĩtio, nĩ nderagwo nyume, no ndiendaga. Ndonaga nguma andũ othe rĩ mone mũrwaru wa cancer, mũrwaru wa cancer. You see, like to avoid that, cause till today watu wanasemanga cancer ni njũru gũkĩra mũkingo. Like hata ushaisikia hivyo, watu wanasemanga tu hivyo. So now you can imagine you being a cancer survivor. To me Number one, itafanya ni lose friends, na iyo iyo yatũmire nginya njuge mũciĩ gũtikagĩe mũndũ ũkwĩrwo na ona ũ na ũ kana ũ ndĩna mũrimũ wa cancer. Na arata aku aya mwathomaga nao rĩ, moria meragwo wĩkũ? Nĩ mamenyaga ndĩ thibitarĩ na meragwo tu ndĩ thibitarĩ. No matiũĩ mũrimũ nĩ ũrĩkũ. Yeah. Rĩu ngiuma thibitarĩ, ngĩthiĩ gĩcagi. Ndathiĩ gĩcagi rĩ, at that time nĩ ndĩra feel yes, okay, by that time, by then mwili yangu imeanza kupick vizuri na dawa na nini, na ndĩraigua tondũ rĩu nĩ njikarĩte kĩndũ ta mweri 1 itarĩ ndekĩrwo thakame, na nĩ hotete ku maintain kĩ, nĩ hotete ku maintain na, as in, ile damu The iko kwa blood mwili level. imeanza ku maintain, so na nĩ ndetĩkia nĩ ndĩreka atĩa, nĩ ndĩrahona. But no tũrĩ ũbaitaga mĩaka 10 kana mĩaka 30, then ũgathiĩ. So mimi nilifanya kitu moja, kitu mzuri. Nilichukua, ndoire uniform ciakwa na mabuku ngĩcina. Hĩndĩ ĩno nĩ wate mwĩhoko? Nditete mwĩhoko biũ, no ndĩramenya mwĩhoko nĩ gũthiĩ ũrathiĩ. As in, I'm already aware I won't survive. Kĩrĩa kĩratũma wĩigue ta gũthiĩ ũrathiĩ nĩ the treatment kana nĩ kuona ũrona atĩrĩrĩ, ndingĩ survive? Treatment na kĩndũ kĩngĩ, ndirĩ ndaigua mũndũ ũrĩ wahona cancer. Yes, hata mimi nikijiangalia naona nimeanza ku pick up vizuri, no rĩrĩ, ndirĩ ndona mũndũ ũhonete cancer. So hiyo ilikuwa issue yangu kubwa. Daktari nĩ ukanjĩra, "Eh, nilitreat mtu, ah, nĩ ahonire," but mimi niko zile za it's okay. Nĩ Alafu false hope. Yeah. Alafu kĩndũ kĩngĩ kĩahĩtagĩria kũgugu, usiwahi google never anything. Ukisikia unaumwa na kichwa, achana nayo, acha ikuume. Mi nikuanga tu nakaa hivi, nasikia ngiona ndwara ciakwa nĩ ciambia gũturn black, ũcio niĩ thimũ-inĩ. Kũgugu. Kakugu ngona uko last stage. Yeah, so ngĩthiĩ mũciĩ, ngĩcina uniform. Then arata akwa cukuru no nginya moke manyone. So moka rĩ, 6 ĩgĩkinya, mami agĩthiĩ kũhe ndawa ĩtagwo Atra. No mo by the way, ti atĩ ndanyua ndawa nyingĩ, reke mone ndawa, matirĩ mona ndawa ĩhana mboco capsules. Hey. So ili trigger reaction za ai, he nĩ akona virus. So ũguo nani nĩguo manjũririe. Virus ya mũkingo kana kĩ? Ah, aca, ndiũ yarĩ yake. No Rĩu mongire. mugire wĩna virus? Eh, my close friend, mũndũ ũrĩa watũmire ngamenya atĩ no nduĩke kichwa ngumu. As in, yule mtu tu ukiwa high school tu anakuonyeshanga hii vitu zingine si lazima, nĩ waugire ndĩna virus. So akiambia kwĩra andũ ũyũ nĩ gũthiĩ arathiĩ. Then after sasa nimeenda, so ningĩmera by the way aca, ngĩrire andũ atĩ ndĩ mũrwaru kũ ma no gũthondekwo ndĩrathondekwo, ni venye siko sawa. So ngĩcoka Nairobi after 4 days, ngĩhũrĩrwo thimũ. Haya, nĩ kai atuko na HIV. I can only imagine, juu gĩcagi-inĩ kwĩna that mentality. Ona ningĩ ũngĩrwara mũno, na ũngĩrwara pneumonia kana ũrware kũ, ũcoke wone kamwĩrĩ nĩ karabibia, the first thought thĩinĩ wa gĩcagi meciragia nĩ warwara mũkingo. Ciragia we nĩ gũthiĩ ũthiĩte. Nĩ gũthiĩ ũthiĩte. Rĩu nĩ manjia gũkũhe another trauma. Yeah. Na ũrĩa tĩkĩte mĩeri 2 ingĩgetĩkĩra nĩ ma atĩ ndĩna cancer na bado no ndĩra fight. Wĩ in denial bado. Yeah. Alafu tena umekuja sasa umenipatia another good reason ya no njehere thĩ ĩno. But niĩ ngiuga I'll keep pushing. Ngĩmake decision ĩmwe kuma hĩndĩ ĩyo till to date, you are my friend depending na ũrĩa tũreka nawe. Yeah. Nĩ ũhoro wa ma. Angĩkorwo twĩ wĩra-inĩ, wĩ mũrata wakwa wĩra-inĩ. Twauma hau rĩ, wethiĩ maũndũ maku, reke niĩ thiĩ maũndũ makwa. Ona nĩ hinya mũno kuona mũrata wa ma. Nĩma. Arata mokaga nĩ ũndũ wa gĩtũmi, o mũndũ ena gĩtũmi gĩake gĩa kĩrĩa arenda kuma kũrĩ we. Nĩma. Ĩĩ. Na ningĩ so ni that time nika decide reke arata akwa cukuru rĩ, ndiridi like gwĩtenga nao, na I really did. Niĩ ngĩcenjia nginya namba ya thimũ, ngĩendaga anything to do with mũndũ wothe ũrakũ kana mũndũ wothe ũnjũĩ. Ndendaga andũ arĩa maramenya ndĩna cancer, na by the way, they are my best friends till to date, mũndũ wothe wamenyire ndĩna cancer, tondũ rĩu ndonaga arĩa angĩ mamenya ndĩna cancer rĩ, meũka kũnitenga and so on. Megũ spread. Yeah. Nĩ Arabu o mũndũ wothe gĩcagi. anyona rĩ, akamenyaga ndĩna kĩ. Wĩna Na let me tell you, cancer. andũ mamenyire ndarĩ na cancer 2020 after me personally I decided to share my story. Yeah. Na ndatũire tondũ ndacokire ngĩcoka cukuru 2019, rĩu hĩndĩ ĩyo andũ maikarĩte matimenyaga nĩkĩ njũkaga cukuru wiki 2 ngoka Nairobi wiki 2. Yeah. Rĩu rĩ, niĩ ndacoka thibitarĩ hĩndĩ ĩyo rĩ, bado thakame nĩ ĩrathiĩ ĩgacoka thĩ, ndambia kũheo ndawa. So itekũheo ndawa rĩ, mwĩrĩ wakwa wĩ The sawa. second test ĩrĩa matũmire India ĩ, yacoka yacokire atĩa? Yacokire ndĩra progress wega na nĩ ciambĩtie kũ reduce, but mi ndiko zile za mũrahe false hopes juu like, Ndwetĩkagia? Itakĩrĩ ndona mũndũ ũngĩ wĩna cancer ahonete. Ehe, like ni ndo arĩa ndamenyaga nĩ arĩa tuma wĩigua tumakuire. Then to me this is a new thing, leukemia, thakame ya ciana. No menya kĩndũ kĩa mbere rĩ, thakame ya mwana, okay, like cancer ya mwana rĩ, ti ta rĩu wĩigua atĩ mũndũ nĩ anyuire thigara, nĩ anyuire njohi, kana nĩ ekire atĩa, yako inakuja tu yenyewe. Yeah. So niĩ ngĩũka ngĩambia kũheo ndawa na kuja bado nikiji accept ũmũthĩ wega, rũciũ ngauga aca ti niĩ, mũthenya ũyũ ũngĩ ndĩ sawa, mũthenya ũyũ ũngĩ ti niĩ. Nĩkĩ ũmũthĩ ngũkĩra ndĩ sawa, rũciũ njũkĩre I'm worse? Either ndirenda kũrĩa, ndirenda kuona mũndũ, ndĩrenda tu ndĩikarie o ũguo. Yeah. So ũkĩgerera maũndũ-inĩ macio mothe ĩ, nĩ kũrĩ hĩndĩ wathire maybe kũgĩa na any kwarĩ na session cia counseling? Ĩĩ, marĩ na counselors, arabu nĩ ndethagĩrwo, nĩ ndarehagĩrwo movies, like ndarĩ na TV room-inĩ yakwa, nĩ mandeheire ndonaga movies, but he kĩndũ kĩmwe itendaga. Niĩ ndiendaga mũndũ ũroka. The counselor is still my friend till to date, eh? But ndabilaga niĩ ndĩrenda okorwo woka kũnyona rĩ, nĩ tũtige kwarĩrĩria maũndũ makwa na kũrwara. Let's talk about other things. Reason being, nĩkĩo ũroka kũhe hope na we ndũrĩ wagerera harĩa ndĩ thaa ici. Sijui, ndiũĩ kana nĩ ũranyita right point yakwa. Ndũrĩ wagĩa cancer, so ũroka kũnjĩra atĩ ũhoro wa cancer? Reke ndagĩtarĩ ũyũ anjĩre mũhoro ũcio rĩngĩ, kana ona tuge family yakwa moke mambi kũnjĩra nĩ ũkũhona. Aca, ona nĩ njũĩ nĩ ngũhona kana no thiĩ. So let's talk about other things. Alafu it reached a point my family was very supportive, as in ndingĩikarire mũthenya ũmwe ndĩ wiki, kana okorwo nĩ ũtukũ megũka thaa 2, maume thaa 5 cia ũtukũ, tũgũtinda nao hau. Yeah. Koguo warĩ na family support and the counseling yeah, na I think and the finances. Nĩma ngwĩciria nĩyo yarĩ ya bata mũno, family. I think in everything family nĩyo kĩndũ kĩrĩa gĩa bata mũno. Eh, rĩu ngĩũka hĩndĩ ĩyo kwĩ andũ bado no mararia ndĩ cukuru, ndĩ thibitarĩ rĩ, kwĩ mũrata wakwa wanjũragire kĩndũ ta maita merĩ. Yeah. Akiuga nĩ ũkuĩte? Eh, akauga nĩ nginya nĩ agerire mũciĩ na akora mami akĩrĩra bara. Na ũrakinyĩrwo atĩa nĩ ndeto ĩno? Tondũ ihinda rĩu rĩ, mami nĩ acokire aheana namba yakwa. Aya nĩ arata akwa na nĩ amoĩ othe. Ndacenjia namba nĩ ekũmahe namba, no ndingĩrwo, ngwĩrwo nĩ girls, "Hey, kai he ni mambo poa." Rĩu kwĩ hĩndĩ mũthenya ũmwe mahũrĩire, mathire cukuru makĩigua anga nĩ ngwĩre. So day schools nĩ mahithaga thimũ, so wakatoka akaenda wakanipigia, "Eh, kai ni wewe?" Matiretĩkia nĩwe na nĩ Yeah. makĩheirwo news. "So and so alikuwa anasema umekufa, hata class tumeshindwa kusoma sahi." Kimera, "Hapana, mimi niko sawa." I think rĩrĩa tu akorwo tu nĩwe ũrauma na story, tondũ arĩ mũrata wakwa rĩu ndagona niĩ nĩwe ũrauma na story ciothe. No rĩu hĩndĩ ĩyo yothe rĩ, rĩu nginya maũndũ ma mũciĩ nĩ marũgamire. Gũtirĩ ũndũ ona ũmwe wĩkagwo mũciĩ. Mũciĩ gũtiarĩmirwo 2018, mũciĩ gũtirĩ ũndũ wekirwo mũciĩ, maũndũ mothe maikarĩte o ũguo manjetereire hone. Eh, na rĩu chemo yoire ihinda rĩigana atĩa? First cycle yathire mwaka yathire, yathiaga 3 3, so yathire around mĩeri 9. Kumania na hau rĩ, rĩu no wambie kũnyua rĩu ndawa iria cia ĩtagwo oral chemo. Ĩyo yarĩ ya gwĩkĩrwo thakame-inĩ, so rĩu nĩ ũke wambie kũnyua ĩngĩ ĩtagwo okay, ya oral. Rĩu icio ũnyuaga tablets. So hena cycle ya mbere, which is nĩ tofauti na cycle ya kerĩ. So nĩ waingĩra cycle ya kerĩ? Ĩĩ. Nĩ Cycle ya warĩkia? mbere nĩ ya ku-eliminate, like nĩ ya gũka, arabu ĩno ĩngĩ rĩ, nĩ ya gũka like gũ strengthen like immunity. No, Kũ-boost. no, ya kũnina ona no ya kũnina, since it's chemo, it's chemotherapy but in tablet form. Ĩno ĩngĩ nĩ ya gwĩkĩrwo. I think ĩno ĩngĩ ĩkoragwo ĩ more intense in such a way that nginya mũndũ wĩna mũndũ ndagĩrĩire mũhutie, hata wewe ndagĩrĩire gwĩtĩkĩra. Ĩrĩkũ? Ĩno ĩngĩ, ĩno ya gwĩkĩrwo mwĩrĩ-inĩ, mũndũ ũtarĩ na If cancer ya ndagĩrĩire first kũhutia. cycle? Eh, hata wewe mwenyewe haifai kuguza. No ikuhutia umake ndũrĩ njuĩrĩ. Yeah. As in side effects, unajua haichagui ati uko na cancer mwe hauna. Ya kũhutia mwĩrĩ nĩ ũguo. Nĩ ũguo. Yeah. So nĩ wathi cycle ya mbere na ya kerĩ. Ya kerĩ. Hena ya gatatũ? Ĩĩ. Rĩu ya kerĩ rĩ, ndĩ in and out of hospital. Nĩkĩo kĩratũma ngorwo ndĩ in and out of hospital rĩ, nĩ immune. Ngoka ndaheo, ndambia kũheo ndawa, okay, o ũrĩa ndĩranyua ndawa ĩyo rĩ, nona noguo immunity yakwa ĩrathiĩ ĩgĩcokaga thĩ. So nĩguo no nginya njikare ngĩũkaga gũthecwo cindano ya kũ improve immunity yakwa, ĩtagwo Neupogen, yeah, ya kũ improve like neutrophils cia mwĩrĩ wakwa. Koguo na mwĩrĩ waku nĩ ũra adapt all this treatment, nĩ ũroya in a good way, in a positive way, si ndio? Ĩĩ, no niĩ ngeciria maũndũ maya mothe mathiaga o ũguo, no kaũndũ ga gũkũhenereria tu we wĩikare wĩ muoyo. At this point niĩ ndĩ ndetĩkia nĩkĩ no njikare ũguo, ngĩe homa last week ĩthire, ngĩe homa this week ĩthire, ngĩe homa next week ĩthire, as in nakaa tu na tu infection hapa na pale. No rĩu rĩ, he kĩndũ kĩmwe. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩndambia nĩndahana ta rĩu 20 nĩ twarũga 2019, rĩu nĩndahana ta ndacoka mũciĩ. So ndĩrenda andũ okorwo nĩ marathiĩ kanitha rĩ, niĩ ndiagĩrĩire kũingĩra handũ hena andũ aingĩ hĩndĩ ĩyo. Rĩu nĩ ndĩrenda, rĩu njagĩrĩire gũikara as in a place yenye haina watu wengi. Nĩ ndĩrenda thiĩ kanitha, nĩ ndĩrenda okorwo kwĩna mũbira ũgũthiagwo stadium thiĩ, vitu kama hizo, yeah. No ndwarĩ in a position ya gũthiĩ? Niĩ nĩ ndĩrageria ngathiĩ na ngacoka na infections, na no nginya ngũka thiĩ thibitarĩ rĩngĩ thecwo cindano. Ĩĩ. Na cycle 3 yahanaga atĩa? Cycle 3 rĩu ona no njuge bado no tayo ndĩ. It's from 2018 till now, nĩ ĩtagwo survivorship clinic. It's kind of maintenance. Rĩu we wĩikaraga ũũ, we wĩra waku no gũthiaga tu gũthimwo thakame, o gũthiaga tu ũgathimwo like zile test zenye ziko intense, like nĩ test njuge atĩa, ndikĩru mũno, ĩĩ, cia thakame. So- After every 6 months ngathi ngathimwo thakame ĩkoneka ũrĩa ĩhana to ensure either cancer ndĩnacoka kana before ĩngĩtua okorwo no gũthiĩ ũndũ ĩcoke rĩ, no ĩtuĩke diagnosed at an early age again. Koguo cycle 2 nĩrĩo wathimirwo ũkĩoneka the cells cia cancer gũtirĩ? Ngĩoneka gũtirĩ. Ngĩcoka ngĩthimwo ngĩingĩra 3, ngĩoneka gũtirĩ, na hau nĩho ndarutĩirwo kanyamũ karĩa ndekĩrĩtwo gĩthũri-inĩ. Ĩĩ. Waiguire atĩa with the news? Cia kũgĩa cancer? Cia kuona ndũrĩ na cells cia cancer anymore. Kawaida tu, mũnanipea hope. Ona niĩ nĩ ndĩhete hope eko mũthenya wakwa ũgathiĩ nĩ ũgakinya rĩ, ndĩ sawa, but mimi niko zile za kĩndũ kĩangenagia rĩ, nĩ kuona ndarĩkia cycle ya mbere, ngoka ningĩ igĩrwo nĩ warĩkia cycle ya kerĩ. So all this time ndũretĩkia no ũhone? Itakĩrĩ ndona mũndũ ũhonete hĩndĩ ĩno Ona yothe. Werwo ndũrĩ na, ona werwo that cancer cells nĩ ciathira, bado we in doubt nĩ ndũrĩ mũhonu? I'm still in doubt until 2020 December 5, ngĩthiĩ mũcemanio wa mbere wa Gertrude wa cancer survivors, ngĩcemania na mũndũ kũu wabaitĩte cancer thutha wakwa, na akĩnjĩra nĩma nĩ ahonete, na niĩ hau nĩho ndetĩkirie. Njuĩrĩ yambirie kũmera rĩngĩ rĩ? Around 2019 rĩu njuĩrĩ nĩ yamera, ndambia gũcokereria maũndũ makwa ma kawaida, na 2019 mweri wa mũgwanja noguo ndathi ndarutwo catheter. Ĩĩ. Rĩu Nĩ ũgũcoka thukuru? Ĩĩ, ndacoka thukuru, no rĩu na ndacoka thukuru rĩ, to me ndacoka na mbere ndarĩkirie high school na kĩama na atĩ ndahotire gũ proceed to college, tondũ ndarĩkirie niĩ ndathiaga cukuru like to kill loneliness. Ona ndathiĩ ona andũ magĩka wĩra, rĩu haha ndathiĩ cukuru na ndingĩhũrwo, so nĩ andũ magĩka wĩra. Na arata aku nĩ nginya- marĩkirie thukuru? Rĩu me Kana mbere me me mbere mbere yakwa na yaku. kĩrathi kĩmwe, but ndathiĩ ona ndiendire anything to do with them. I really needed to make new friends, but arĩa mekũigua no macoke mwena wakwa ndacoka cukuru rĩ, macoke. Ĩĩ. Rĩu Rĩu nĩ wagĩthoma? Nĩ ndathiĩ nĩ ndathoma, but ndĩ in and out of hospital, tondũ kuma Laikipia gũka Nairobi rĩ, kĩndũ kĩa mbere okorwo ndĩrathiĩ thibitarĩ rĩ, no nginya thiĩ thibitarĩ like 3 days before, thakame ĩrutwo ĩtwarwo lab, ĩgũikara 72 hours. Rĩu ihinda rĩrĩ rĩa gũcoka, so nona nĩ nginya ngahũthĩraga wiki ng'ima ya gũka Nairobi na ya gũcokoroka, na rĩu haha rĩ, finances no cirathiĩ rĩu icokete thĩ rĩu nĩ ũndũ wa to and fro, gũka na gũcoka, gũka na gũcoka. Ĩĩ. Journey yaku ya kũrĩkia cycle 2 na nĩ werwo ndũrĩ cancer yahanaga atĩa? Yarĩ njega, tondũ kĩndũ kĩrĩa kĩambire kũngenia rĩ, nĩ kũmenya ndatiga, nĩ ndĩratigire gwĩkĩrwo ndawa ĩrĩa ya haha na ndatiga kũmeria ndawa. Rĩu hau no ndatigire. Rĩu hau ĩyo ĩkĩrĩka rĩ, yarĩkirie na kũmeragia ndawa. He kĩndũ, he restriction wekĩrĩirwo atĩ ndũkanarĩe gĩkĩ, ndũkanahũthĩre gĩkĩ after? Aca, we nĩwe mwene wĩcetagĩra, no rĩu restrictions iria wĩkagĩrwo nĩ okorwo nĩ nyũmba, okorwo ĩrarĩ na carpet, nĩ ũndũ wa nona carpet ndĩthambagio mũthenya o mũthenya. Okorwo nĩ tuge okorwo nĩ curtains, no nginya rĩu maybe cikare cikĩhũragwo like per week, ti rita rĩmwe, mara kadhaa, nĩ ũndũ wa itigakorwo na anything like any germs. So avoid andũ aingĩ. Zingine unajisetia tu we mwenyewe, let me say things like sodas and so on. Yeah. Koguo kĩndũ kĩngĩ trigger? Macukari maingĩ. Personally niĩ njugaga macukari maingĩ, tondũ nĩ ndirikanaga kwĩ ndanyuire soda bado ndĩ under treatment, na ngĩnyua soda rĩ, after few days ndambindirwo njĩkwo transfusion. Okay, ndiugaga nĩyo yatrigire, but ndaikarĩte ihinda iraihu, tuge ndaikarĩte kĩndũ ta mweri ũmwe itekĩrĩtwo thakame, but rĩrĩa ndanyuire soda ĩyo, after 3 days rĩ, ndabatara gwĩkĩrwo thakame ĩngĩ nĩgetha nyenderee na ndawa, yeah. Okay. Tukĩrĩkĩrĩria kũrĩkĩrĩria tabarĩra ĩno ĩ, no nyende wĩre mũndũ ũrakwĩrorera hau mũciĩ, mũndũ maybe ara fight cancer, no ũkorwo na kiugo kana ciugo ũngĩenda kũmũhe. Nĩ ũkũrora kamera harĩa ũguo mwĩre. We wĩ hau mũciĩ, either mwĩna mũndũ ũra fight cancer kana we mwene nĩwe ũra fight cancer, kĩndũ kĩa mbere ngwĩre, cancer nĩ ĩhonagwo. Cancer ti ũrĩa andũ matũire maugaga atĩ ndũngĩhona, atĩ nĩ gũkua mũndũ akuaga. Niĩ ndĩ haha na ndĩna andũ angĩ tũrageria kũrutithania wĩra nao, na ti mwaka ũmwe, na kwĩna angĩ nginya mahũrĩte cancer nginya mĩaka 10 mĩthiru. So we are gonna survive na we are gonna fight. Na kĩndũ kĩngĩ, family nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa gĩa bata mũno he mũndũ. Family nĩyo ĩngĩtũma either ũfight kana ũ lose hope. Kĩrĩa family ĩrakuonia rĩ, effort iria maraput rĩ, ta rĩu rĩ, personally niĩ ndionire mũndũ wa family yakwa akĩrĩra niĩ ngĩ fight cancer. Mokaga hingo ciothe magatheka, no nĩ marĩraga, ti atĩ matiarĩraga. So we wĩ hau na mwĩna mũndũ wa cancer, kĩrĩa ũramuonia kĩu nĩkĩo gĩkũ determine ũrĩa we kũhota gũ fight. No mũmuonie inyuĩ nĩ inyuĩ mũra fight, mwamuonia inyuĩ nĩ inyuĩ mũra fight rĩ, ye no kũmũ push in terms. Tigai kũmuonia we nĩwe mũrwaru, muonie inyuothe mwĩ ta family rĩ, mko affected na hiyo kitu, na ahona ona inyuĩ nĩ mũgũkorwo mũgĩka atĩa, mũkĩhona. Kĩndũ kĩngĩ, nĩ tũgeragia, nĩ thiaga walks cia gũteithia kũ raise mbeca cia gũteithia ciana iria ciĩna cancer, na this year ngĩkorwo ndĩ brand ambassador wa walk ya Gertrude. Na ningĩ nĩ ndĩrarutithania wĩra na Gertrude Children's Hospital kũ make awareness na gĩkundi kĩrĩa gĩtagwo HCI, na September kwĩna walk ĩngĩ tũrathiĩ mwena wa Nanyuki. Ya ici ciothe tũthiaga tũka walk, mũka raise mbeca cia gũteithia either diagnosis cia Gertrude ciothe rĩ, iteithagia kũ diagnose, tondũ diagnosis is very expensive as per now, yeah. Na out there kwĩna group, maybe no korwo ndĩ diagnosed na cancer no ndirĩ na finances, kwĩna groups maybe ingĩkorwo igĩteithĩrĩria mũndũ na finances? As per now ngwĩciria kwĩ nacio, but iria njũĩ rĩ, for now rĩ, nĩ groups iria ciragũteithia na diagnosis. Diagnosis ĩkoragwo ĩ very expensive, na ciragũteithia na diagnosis nĩkĩ ndũgatuĩke misdiagnosed kũndũ kũngĩ. Since it's very expensive, wathiĩ wagweterwo mbeca iria cigũteithia ũdiagnose rĩ, we ũka opt gũthiĩ thibitarĩ ingĩ, ũthiĩ ũthondekerwo kuo. But tuge ta wathiĩ thibitarĩ fulani na ĩkorwo ĩna foundation rĩ, ta Gertrude na foundation yao rĩ, acio nĩo megũkũrĩ foundation rĩ, okorwo nĩ diagnosis ya cancer magakũrĩhĩra, yeah. Koguo mũndũ maybe nĩ marateithia atĩ uga kũ? Gertrude Children's Hospital ina foundation like, no rĩu nĩ ĩgeria focus na kũrĩa kwĩna communities, like zile places ziko mbali kama Samburu, Masaini, like kuku communities inĩ iria citehotete wega kĩmbeca rĩ, nĩ marageria kũmateithia biũ na diagnosis, since rate ya ciana iria iradiagnosed na cancer ĩ igũrũ mũno for now, yeah. Okay, thank you so much, Henry, nĩ ũndũ wa Thank you. rũgano rwaku. Eh. Tũkorwo tũgĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa gũka haha na kũmĩrĩria mũndũ wĩ hau mũciĩ maybe aragerera thĩinĩ wa thabarĩ yake ya cancer treatment, na okorwo hena mũndũ araigua ta angĩkorwo maybe ame rifaiwa gũthiĩ gũkorwo agĩkwo testing, uga Gertrude Foundation no mamũteithie. Na nĩ mageragia gũteithĩrĩria mũno. Yeah. Na ningĩ ona inyuĩ no ndĩmũ-urge as a community. Ta rĩu niĩ nĩ ngeragia rĩrĩa ndĩrathiĩ walk rĩ, nĩ ngeragia kwĩra andũ nĩ tũthiĩi, no rĩrĩa mũndũ aigua T-shirt ĩmwe nĩ 1,000 rĩ, ako zile za ndingĩgũra T-shirt ĩmwe 1,000. Na ningĩ we nĩkĩ kĩratũma ũcithiĩ? Niĩ thiaga kĩndũ kĩa mbere nĩkĩ thiĩ ngene, na kĩndũ gĩa kerĩ rĩ, Gũ create awareness. Ngamenya nda create awareness, cause as per me ko ndonete cancer survivor rĩ ngĩfight rĩ, it would be a different story. Ona ni mwene nĩ ingĩteithagia gũ fight, but rĩu gũtirĩ mũndũ ndonete. But as per me, for now, niĩ nĩ mũndũ ũcio ũtarĩ wona wĩna cancer, yeah. Thank you so Thank you. much. Mwĩroreri wa Mũthingi TV, nĩ twagĩkorwo tũgĩkinya mũico wa tabarĩra ĩno na tũgakiuga atĩ we wĩ mũciĩ, wĩ mũciari, wĩ sister, wĩ brother, okorwo no ũkorwo wĩna maybe a cousin, a friend ũrĩa ara go through maybe treatment, ena mũrimũ, ũgakorwo atĩ we ũmenye atĩ no ũkorwo ũkĩmũmĩrĩria, ũkĩmũhe hinya, the emotional support. Koguo nĩ twagũkorwo tũkĩigua rũgano rwake Henry, ũrĩa nĩ cancer survivor. Ũmũthĩ nĩho tũratirihĩra tabarĩra ya rũgano rwakwa, na niĩ ngakorwo ngĩkũrehera tabarĩra ĩno. Njĩtagwo Njeri wa Mwangi. Tũcemanie kiumia gĩũku mũthenya o ta ũyũ, o haha, na mũgeni ũngĩ. Korwo na ũtukũ mwega.